Ndakugeithia muno mwirori wa Jung'wa Diaspora Television ha maritwa makwa njitagwo Karanja wa Mungai mumerekia wa Jung'wa Diaspora Television. Ndimwiraga thiĩ na wega na tiguo na wega itigiragia andũ makonana rĩngĩ na ningĩ nĩ mũkĩona indo ici nĩ ithondeketwo na moko ma andũ no nĩtũkũng'eng'anĩte hanini tũingĩre twĩna njamba njĩthĩ mwena wa Nairobi nĩgetha tũgerie hihi gũthugunda igĩrĩ ithatũ kana tũkorwo na gacuo kanini tu ka mwĩhoko gakũhe andũ mwĩhoko na hihi na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte na mũkĩmenyaga hihi mwena wa Nairobi ũhiana atĩa tondũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩ thabarĩ ndaya ĩkinyagwo yambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe tũkinyĩte gakinya kamwe tũgateng'era ũguo Nairobi no tondũ niĩ ndĩramenya nĩ harĩ tũgũthugunda na njamba harĩa ĩtagwo Kanyungu Usman nĩgetha amũgeithie na amwĩre kũrĩa akĩrĩ na tũrĩa gacuũ kanini na rĩu twakĩtere ta gatano imarĩ hata hihi kũmũikĩria oro kaũndũ kana hihi ũrĩa mũngĩkĩmuona Mr. Kanyungu ndũkĩgeithie eroreri aitũ haha kana nĩ atĩa haragĩthiĩ. Yes, niĩ ndanĩtie Kanyungu man ndona kũu kwanyu mũrĩ akenu anga indo ciĩ kuo gũkũ tikũharu ithuĩ no ithuĩ tũrauga mbu gũkũ kũrĩ twamenyerire mbu tũiguaga mbu twĩna gũkũ ithuĩ gũkorwo kwĩrũmia ngĩona ona ndingĩona toro niĩ niĩ Kanyungu man toro nĩ atĩa waga abo ĩrĩa andũ marĩtwa maku matikae kũmaka. Niĩ njĩtagwo Kanyungu man ndĩ gũkũ mwena wa Kenya ningĩ na studio B haha mwena wa Kahawa West na gũkũ toka riũa na rũkũngũ rũingĩ ti tũrona mbura rĩu Kenya mũmakagia tondũ rĩrĩ mbura ya ira kaigua mbura gũkũ ĩnenehete rĩu ona irio rĩkiurire riũa rĩara rĩu ningĩ riũa mũraiga rĩara nĩ atĩa kũhiana Kanyungu hau ndirĩ na ndituĩkaga nĩ wakĩrĩkia kũgeithia wateja aku no mũme niĩ ngeithi ciakwa itirĩ maũndũ maingĩ na andũ wakĩmera nĩ twahĩngwo nĩ tũmĩtambo hau hanini rĩu mũndũ na studio B matirĩkorwo mũndũ wothe wĩ Kenya ũrenda gũtũkinyĩra na ũrenda kwaranĩria na ithuĩ kwa hakuhĩ agĩkorwo akĩnyona tũgoka tũkĩingĩra mĩtambo-inĩ nake agatũkinyĩria mariboti make namo andũ main studio ndĩkĩrĩ kũrĩa diaspora gũkũ mwena wa diaspora rĩu rĩ andũ kũu mararĩrio nĩkĩ Kanyungu na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ kĩ andũ nĩkĩ kĩramarĩria na kũu tondũ ndĩraigua no mararĩra gũkũ rĩ gũkũ wa mbere gũkũ nona ũrĩa ngwĩciria kiuma Kenya watigĩte ngiri na bata ici ngiri ona magabuthĩkagĩrwo nĩkĩ akĩgũraga nyama na mũtu wa ngima nona tene nĩ ngĩagwĩkĩire kaũndũ no save ihinda rĩu rĩarĩ rĩa ngiri rĩ ihinda rĩu rĩtienda itherũ we bwana Kanyungu tondũ ihinda rĩu rĩa ngiri noguo mbeca citonekaga anyway nyambe ngĩkwĩre by then nowadays kuna mbeca nĩ narua ndĩrĩ tuona mbeca mũraciona ihenya ngwĩciria era economy ĩthiaga na era ũrĩa maũndũ marathiĩ makũrĩte by the way ihinda rĩu rĩa tene kuona ngiri rĩ atakĩrĩ ta kũgucia tĩri kuma kũrĩa kĩoro irima-inĩ rĩa kĩoro yes gũkũ gwitũ to heho kwĩna heho heho nĩ tũcanjamũkĩire mũno gũkũ tigano kĩrĩa tigano watho wa mĩtambo ũrĩa ndingĩoka na vest nĩ ũrugarĩ kweri ndaigua mũkiuga riũa nĩ rĩakanu mũno rugarĩ wĩ igũrũ mũno yes na rĩrĩa kwaura ningĩ gũgathiĩ atĩa na rĩo kwaura gũgakorwo na kaheho na kaheho kwanyu gũkorwo na snow no rĩu heho ĩthũkagio nĩ rĩrĩ ya Kenya kĩndũ kĩmwe tondũ rĩu tuoka rĩngĩ nĩ tũkacaga nĩ rũhuho tondũ kwagĩa karũhuho na heho rĩu ya gũkũmaria kani rĩ thĩna wayo nĩ heho ya kawaida kĩheho ũguo kĩheho gĩkirĩte ũguo kwanja na kũrĩ ũrugarĩ nĩguo andũ makĩrwaraga mũno rĩrĩa kwĩ rugarĩ yani rĩrĩa wona ta kwara kariũa andũ gũgakorwo nĩ rĩrĩa gũkorwo nĩ kĩ moisture kĩu maĩ mau marakorwo makiuma na thĩ
na guku ni na guku kwi maĩ maingĩ mũno. Nĩ tũndũ rĩu kĩmũici ta kĩu riũa rĩakana nona maĩ magĩthiĩ evaporation. Rĩu kũrĩa bũrũri witũ rĩ, mũraiga kũhiana atĩa na maũndũ ma nĩ atĩa maragĩthiĩ na mbere ndaigua oro mũthenya ciakĩmenya nĩ atĩa? Gũkũ thaa ici wa mbere ũmũthĩ ũmenya gwatinda kĩeha, nĩũiguire kwĩ mũteng'eri ũrakĩhurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ? Nĩ njiguire ndeto icio mũhuhu ũguo kaũndũ karahĩtũka na njũng'wa nĩ nyonie nĩ gwĩkĩtie kaũndũ kau. Tuma na mariboti mau. Mwanake ũcio ararĩ wa mĩaka 24. Arĩ mwanake mũnini ũgwĩtwo Kelvin Kiptum. Kiptum ũrahotete mwaka ũngĩ haha. Yeni. Mwanake mũnini, mwanake ũrakĩrutĩire mwena wa kĩheo gĩake kĩa ũteng'eri. Na nĩguo tũgũkĩũranagia ũngĩrora mwena wa Njũng'wa he gaposti ngũpostĩte, thiĩ kana ũhote gũka-access na thimũ yaku. Ke haraihu ndirakona wega. Ndiũ kana no hote gũgaikia no ũgacethi nĩ ngũkonete YouTube-inĩ ndagĩka ingĩ. Ndauga Facebook ndakorwo gaposti. Ũngĩrora ngũgeretie kuona rais ũrĩa kuma mwaka wa 2019 nginya thaa ici mwaka ũyũ tũrĩ, accident iria ikoragwo ikĩhanĩka ateng'eri. Tũkeyũria kĩũria atĩ kũngĩkorwo nĩ mũbango ũkoragwo kuo kana nĩ ũndũ ũkoragwo kuo kana nĩkĩ gĩgatũma ateng'eri othe makuaga through accident kana makahanĩkĩrwo nĩ ma-accident. Ũhoro ũcio nĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ rĩu gwekĩka kĩũndũ rĩ nĩ kĩgeragia gwetherwo gĩtũmi no rĩu gũtirĩ kuoneka gĩtũmi. Tondũ mwenda gĩtũmi nĩ ũrĩa ndangĩanalyze ũhoro ũcio tondũ ndĩna nginya ndaposti korwo no ũhote kũ-access thimũ ndaposti nginya mbica cia kuma mwaka wa 2019 ũrĩa ndĩmũrirudisha. Kuma hau tũgĩthiĩ he Julia Ciego, kuma hau tũgĩthiĩ kwĩ Abel kĩrĩa Kiplop na mũndũ ũcio Nicholas na rĩu ũyũ Kelvin. Rĩu rĩrĩa ũrĩ host no taguo tũgeka marĩa magakorwo matũrigicĩirie hau tuone nĩ atĩa. Yes. Ndĩngĩhota kũma-access haha rĩu no gũthiũrũrũkanga haha ũguo. Na nĩngwendaga twambe tũmenyane na tũmenyithie andũ ũrĩa tũgĩikarĩte mwena wa Nairobi kana wĩra nĩ ũkũhota kũmatindĩkana nao nakũu Njũng'wa. Gũkũ Njũng'wa no nginya ndona ndĩmĩikarĩire ndiga ndĩrenda mũndũ nĩ ndĩrenda mũndũ. Na ndiũ kana nĩ ũrakorwo nĩ ũrona no ũrathiĩ wega hau kana tondũ rĩmwe kũngĩ ndĩrona ta ndĩrakuona ta ũrathiĩ wega. Ndĩrona ta ndĩroka wega, nĩ ndĩrona nĩ thutha kidogo bado. Twĩ thutha hanini ta gatira. No ndĩrĩ thutha mũno. Nĩ njega. Rĩu rĩ andũ amera magokaga kũ na ndĩramera kana kwĩna mũgithi kana mũgithi tũrĩkoragwo naguo every Saturday. Nĩ ngũmĩkio nĩ ũrĩkoragwo ũgĩũka live. Ũrĩkoragwo wĩ one man guitar. Rĩu rĩ no akĩmera kũrĩa mangĩkuona rĩu niĩ no kũmoria ndĩramerĩte kwĩ njamba njĩthĩ ĩrenda gũtindĩkana nao kũrĩa Nairobi tondũ Nairobi tũkoragwo tũkĩgiĩka mũno tũgakorwo Njũng'wa ndĩrĩ yahota gũkorwo na handũ andũ mangĩguthũka hau onakorwo nĩ karũgano magakĩheana hau wega. Rĩu ndamapromisĩte ũrĩa twarĩtie kiumia iria tũrakĩũrĩrwo nĩ thitima bũrũri wa Kenya na wamenya ũrĩa kũrakĩhĩngĩcanire. Iratokenia andũ maugĩte mbuĩ. Kenya nĩ kwa mbu. Kenya andũ nĩ mamenyerire mbu. Irongĩkorwo ndũrarĩ na kĩrĩa, irongĩkorwo gathitima gaku nĩ kararengete ũrarĩha. Maraire nduma-inĩ. Na mbeca marĩ o nacio. No
rĩu ĩrarĩ atĩrĩrĩ wona warĩha message ĩrĩa yũkaga ya mita nĩyo ĩtaracokaga rĩu gakorwo ndũrahingũrĩrwo ĩgakorwo ndĩcoketie message nĩgetha ũgĩkĩre mita namba harĩa kĩrĩa gatokeninĩ nĩgetha map ĩgĩcoke nĩ ũrĩhĩte message ĩgakuonia no message ya Kenya Power nĩyo ĩtaracokaga nĩgetha ĩkũrehere he kaũndũ ĩgũkũrehera wĩkĩre ĩni rĩu kau nĩko gatarona rĩu nĩ nona ndigĩkĩmenya ndeto icio tondũ kũrĩa bũrũri ũtarĩ gũkũ no kũhihinya gũkũ no kũhihinya no kĩnyitithagie bũrũri ũtarĩ nginya gũkũ naguo gũtũindo no mũramonda na gĩthweri twakinya kũu mugaga gũtirĩ kĩndũ ona gathubu mũtingĩtũgũrĩra na hau ka ngũrwe indo kwanyu nĩwe Kanyũngũ rĩu andũ a Kenya rĩ matigĩtũmakirie mũno tondũ rĩu ndaigua makĩrĩra no ndeciragia atĩrĩ Kenya ta kũrabatara ndikĩũkaga no wega tondũ rĩu andũ othe nĩ ta marwarĩte nĩ mathĩna matũmĩte andũ makarwara nginya meciria makariganĩrwo tũmaũndũ tũingĩ tondũ ndĩrona tũmaũndũ tũu andũ atũchoma acha no kũria thiĩ rĩu ndirĩ na kũu rĩu ndĩraigua maũndũ marekĩka tũkamaka torĩa waiguĩte mũndũ gwĩtwo gacathi wa ngũgĩ ũrĩa etagwo gacathi wa woigire atĩ no nginya tũgakinyĩrwo hangĩ tũgakĩũria Ngai kĩũria no economy ĩno nĩ ĩcindĩkĩte andũ bwana na ndĩrakĩona andũ marakĩhotherwo andũ arĩa mena mbeca maratwarĩrwo mamirioni we Kanyũngũ nĩ atĩ economy ĩthũkire na mamirioni andũ mena mũkũ ka mũthĩni wa Ngai egũtũra arĩ o wa Ngai ũthiaga atĩrĩrĩ no Kenya thaici no tuge reke njuge mũndũ arauga hake ti kwega tondũ wathiĩ bara nĩ ũrakora ngari njerũ nĩ ũrakora he mwaka ũrakwo nĩ ũrakora he mũndũ ũrahingũra wĩra mwerũ so no njuge atĩrĩrĩ ti andũ othe menacio gwĩciria gũgĩkorwo guothe handũ hothe ĩni tarĩu gũgĩthiĩ handũ hena andũ twagĩrĩirwo kuga atĩ gũtirĩ mbia tondũ kwĩ mũndũ ũngĩgũcamũra kũrigwo atĩrĩrĩ roiga gũtirĩ mbia na we ciake ararigwo ona nĩ ici ndarakĩnina mũndũ agĩire uge hake atĩrĩ baithe ti kwega nĩ kũmũ nĩ kĩrĩu tũrauga atĩrĩrĩ economy igũrũ tondũ kila mũndũ ona mũndũ wĩna ciana ũtarĩ nĩ arauga economy no tugaga mbeca atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ rwĩmbo nĩ rũtikoragwo na korathi kaĩ ũgatakĩrwo korathi ĩrĩa ĩkuo ũrĩ na ũtarĩ no nginya korwo na korathi yake tondũ nona ũrĩa wĩna VAT aroiga atĩrĩrĩ handũ hekĩre maguta ngiri 20 rĩ arekĩra 25 na we ũroria handũ wone cia kũrĩa ngima ya mahu rĩ ũranyua cai na indathi ithe rĩu o mũndũ ndararĩra hake o mũndũ ararĩra tondũ ona mũndũ ũcio ũrekĩra icio 25 na ũrĩa ũrarĩa China o mũndũ ena mabataro make na matirahinga eni ũguo gwĩciria mũndũ e limit yake ithe tuona hau mũndũ ena limit yake we Kanyũngũ na rĩu wacoka wera andũ atĩ nĩ kũũru ũtinde ũkĩmakia andũ nĩ kũũru we ũrĩire ngima ya mahu na ũngĩarĩire cai na indathi na no kũũru rĩu wakinya handũ wetie cai na kĩndathi rĩ we ũgakira ona mũndũ akĩrĩa kanyama ka ngũkũ ndũkamũiguĩre ũũru reke arĩtu ndĩonire mũraiga no kũũria ndĩonire mwanake ũngĩ araingire maica no manja ũmũtware kũrĩa Mombatha mũtware kũrĩa mũkwenda haya na nyonaga mũrathiĩ nginya Dubai gũcera Kenya kwĩna mbia we Kanyũngũ tie gũcoka gũthaka na kuga ũguo ndĩramũkania ũguo mũno kũndũ kwĩna mbeca baithe nona gũkũ kũndũ kwĩna mbeca no rĩu means cia kũmĩra nĩcio wĩra anyita Kenya mbia irĩ kuo mũno nyingĩ piũ rathuti ciĩkuo no rĩu ũrakora rĩrĩ rĩu tuge thaa ici wĩ wĩra haha ndũnarĩhwo nake etereire handũ koguo andũ mena mbeca through mathirĩ maruta wĩra na thirĩ
Rĩu atĩrĩrĩ, rĩu no ũkore wĩna kandiru haha no ndũrĩhĩtwo. Koguo ũrona wĩna mwĩhoko wa mbeca we nĩũrutĩte wĩra, ndũrĩ kĩgũta. Rĩu kwĩ mũndũ ũrauga gũtirĩ mbeca na gũtirĩ ũndũ ekaga. No kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra no mathiũ nĩmo maingĩ. Na rĩu rĩ, nĩwe wĩna ihĩndĩ akĩte wĩkonotete, no hau ndinamenya tondũ ndakiuga ũguo rĩ, nĩ matunyaga andũ mbeca, nĩ gũtunywo. Nĩwe wakĩruta wĩra kana no gũkĩrĩhwo? Rĩu wakĩringana na ũrĩa ũrandiru nake. Kanyũngũ gwĩ handũ ũru. Na ndakwĩra bũrũri wa Kenya ndũrenda ndagĩtarĩ wa mento warega. Nĩ andũ mahota kuga ta ndĩraiga ũru, tondũ rĩu rĩ, mũndũ agĩkũhe wĩra nawe wathiĩ kũrarĩra nake ararĩa ngũkũ, rĩu na mũndũ ũcio no mwega, arĩ ona mwĩrĩ mwega. Nĩ ndagwĩkũria nĩ wendo wĩ Kenya nĩ wendo rori. Ũguo ũkoragwo no gũkũ nginya kwanyu no ũkore noguo kũhana. Ĩyo nĩ ĩkoragwo mentality yaku. Acha gũkũ gũtirĩ gũtunyana, gũkũ ndĩ no nginya ũrĩhwo. Hau tuteke twage Kanyũngũ reke twambe tũtige kũnyitanĩra na gũkũ na kũu, twambe tuge hau ũiganisha, njĩre erorori aitũ hau Kanyũngũ oiga nĩ amahĩngĩca. Aca gũtirĩ andũ maiganagĩra thirĩ. Aca mũndũ igagĩra mũndũ thirĩ. No rĩu no mũkombanĩirie Gĩkũyũ kĩanyu mũtunyane, no ti kũrĩa ũraruta wĩra. Gũkũ gũtirutagwo wĩra na thirĩ, tondũ mbirũ cia gũkũ Kanyũngũ no nginya ũrĩhe on time. Rĩu rĩngĩ Kenya we ũrathiĩ ũgakoma hau kamamu wanyu na warĩrwo ikũnia hau thĩ nĩ ũgũkoma gũkakĩa. Ũgathiĩ ũkanegenera mamu wanyu, ũkanegenera mamu wanyu agakũne ngima ũgakĩnegena ndũraruta wĩra, kĩoe mwana mũciĩ arenda gĩteagwo. Kahinda karaihu mũno ũtaciarĩtwo rĩ, kwarĩ mũini wainĩte Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga ũguo nĩ kuga atĩa. Gũkũ no gũtirĩ handũ ũtangĩthũkũmĩra. Aca Kanyũngũ ũguo tiguo ndaiga. Rĩu Kanyũngũ gĩeterera ngũrĩkĩrie. Nairobi mũgũnda kuga Nairobi mũgũnda wa mahiga nĩ kuga kĩndũ gĩothe ũrenda nĩ ũcoke mũhuko. Nĩwanyita? Kamera kadora nĩ anga thutha kidogo. Wendeke tũthiĩ thutha tũtikũmaga tondũ tũtigũcenjia rĩtũ. Ũmũthĩ makaigua ĩ thutha makĩona wĩ thutha nĩ ũroka. Na megwĩciria no ũrĩa Kenya ĩ thutha obvious. Rĩu Kenya nĩ mamenyeria matingĩmaka. Maũndũ mothe makoragwo behind. Nĩ watũingĩrĩra mũno. Haya, gĩmacirĩrĩre ũrenda njuge mahiana atĩa? Aca nĩ gwitũ ona nĩ njũkaga ngahihinyĩrĩrwo mũno nginya ngora, ndindĩkagwo ndoke ithe tikĩo wonaga rĩngĩ nĩ ndĩhithaga. Gĩũga Kenya njikaraga Kamungu, handũ Kamungu, ndona mũndũ agĩũka ngatonyia kĩongo ta nyamũ twendaga itore. Waikara kahiga-inĩ ũkahĩtũka ngoimĩra. Yes. Yeah. Ũkũnjĩra Nairobi nĩ mũciĩ wa mahiga. Nĩ mũini wainĩte akoiga Nairobi rĩ nĩ mũgũnda wa mahiga. Ũngĩenda kĩwaru no ũcokire mũhuko. Wenda thũkũma no rĩu na nĩguo tondũ rĩu rĩ ona nginya gwa kũhandĩra gĩthũkũma ũrĩa ihandagĩrwo matoo Nairobi gwakomborete kwa mũndũ nĩ ũkuona. Gũkũ kila kĩndũ nĩ mbeca. Ũtarĩ mbeca ndũngĩhota gũikara. Na ndagĩkwĩra ũkangararia. Okorwo nĩ gwa gũikara, okorwo nĩ maĩ, okorwo nĩ kĩ, okorwo nĩ everything is. Rĩu we Kanyũngũ kwenda okorwo kũu nĩ gwa kũgia mũno. Ũinũke mũciĩ kwĩ mũkũrũ karĩma hau, ũkendia nyanya ciaku. Ũtige gũtinda ũkiuga kũhũta. Ndingĩtĩkĩra. Ona nĩ warega. Ũcio nĩ warema. Haya, ũkwenda tuge atĩa rĩu?
tondu erore gitu no maratwirora na tumwelire ni mwihoko turamahe riu mwihoko uria ndirakuhe githi turarega no kuga ni kuru gicagi gucoka gucokia ngatho kana gucerekea marĩa maica magukinyĩtie no ti guthi gutwara mathĩna. Haiya ngĩiguaga ngĩtĩ mũcokaga thutha wa mĩaka ĩrĩ kana wathiĩ ndithemba ũgathiĩ na mũgate ũrĩa mũnene wĩtagwo atĩ thiĩrĩ gakũinũka ũgacoka ũkainũka atĩ na waru ngũnia igĩrĩ na mboga ngũnia igĩrĩ cia kũrĩa mĩeri ĩtatũ. Rĩu cirĩ kũringana na rĩrĩ rĩmwe nĩ ũgĩ by the way tondũ no ũhũre mathabu nĩ ndũngĩinũkia thoni mũciĩ. Na ndagĩkwĩra kaba ũgakĩrĩma mũciĩ warega. Niĩ ndingĩinũka. Ũkwenda atĩa? Ndakinya hau. Hatakĩ andũ mwĩhoko tondũ rĩu we nĩwe wĩna mwĩhoko wa kũu Kenya. Niĩ ndiramenya ndeto icio irora niĩ ũrĩa kũrathiĩ hau ndiramenya. Gũkũ nona gũkũ kwendaga ũgĩ, Nairobi yendaga ũgĩ. Wambere Nairobi ndicagũraga wĩra, nĩ wĩra ũrĩa waumĩra ũgateng'era ndũrĩ na harĩa ũrĩ ũgateng'era ho tondũ cirĩũrania harĩa umire. Na gũtirĩ mbeca ngarange atĩ nĩ kuga ĩno nĩ ya gũcamũkia na ĩno nĩ ngarange, ciothe ciathiĩ nduka no ikũgũra kanyamũ. Unaona gũkũ after mweri he mbiri iragweterera, rĩu gũkũ kaingĩ tũcitaraga na mweri. Ni okorwo nĩ ta netiwaki, okorwo nĩ ta thitima, okorwo nĩ ta maĩ, okorwo nĩ ta nyũmba ĩyo ĩni okorwo nĩ ta irio, menye gũkũ irio ti ta gĩcagi atĩ ũgũthiĩ kũhura mũgũnda. Ndakũra nĩ mũgũnda wa mahiga haiya koriganĩirwo. No rĩu ndonirie atĩrĩrĩ nĩ kwahũthire tũmaũndũ tondũ thimũ nĩ cigĩũka nĩ tene gũtiarĩ thimũ kana tũmaũndũ tũu rĩu mũrona tondũ tauwe Kanyũngũ hota gwĩciria atĩ Kenya yatũraga ũguo ũramĩkorire. Nĩ rĩu tũroka twĩkĩte atĩ tau Kenya rĩu gwĩ kũu no gũkorwo hihi kwanyu nĩ handũ matatũ irokĩra nyona njiguaga atĩ tũirio nĩ tũrĩhagwo matatũ-inĩ tũgatũmwo. Nengere Kanyũngũ hau we Kanyũngũ ũyũ kahũrĩrwo gathimũ nĩ mũkũrũ twaru ndatũma ndũgakuĩre kuu. Icio no itarĩ ndona ndũmĩirwo andũ tũragĩtia angĩkorwo ndũretia rĩ tokorwo wĩna gĩa kũrĩa ndũngĩtinda ũgĩtia. Haya ningĩ no wĩtie na ndũgĩkagĩria andũ arĩa kanyamũ. Rĩu twĩ gũkũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmabanga, no nginya tũrute wĩra nĩgetha tũmabange makona kũndũ tũreka kũ gũkũ mũciĩ ũyũ. Rĩu mwĩhoko ũrĩa mwega ũkũhe macambĩki maitũ nĩ ũrĩkũ? Mafansi maitũ marona twandĩkĩte mwĩhoko ũcio ndiramenya gũkĩmera kana maikare o Nairobi kana mekũmarore nakũ. Mwĩhoko ĩtuĩka kũmera atĩrĩrĩ ĩno ciothe tũrĩmĩrehaga every Sunday. No mũndũ ũmere tũtikwĩharĩirie wega matũrekere nĩkĩo twagĩa na ithorojo nyingĩ. Ũmũthĩ tũgũkire gũtest mĩtambo tuone kana tũrĩrehaga show ĩno every Sunday. Ndona ĩ sawa. Ndona thaa ici wĩ Amerika. Thaa ici wĩ Amerika ũrĩ kuo ikara. Rĩu ona mũndũ agĩkũria wĩ kumwĩra ndĩraria Amerika mbohorere o hau ngima nĩ tũkũrĩa. Ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Haya wamera mangĩkua nakũ? Na ũmenyerere mũno ndũkamere ndiũ kana nĩ ũkĩmerire wĩ mwanake kana ndũhikanĩtie nĩ wamenya rĩu nĩ ũkũgĩa na ndeto nditũ hau. Hau he show ndĩmarehagĩra nĩ hau nĩ tũrĩaragia. Tondũ rĩu namba yakorwo ingĩmahe haha nĩgetha mũndũ ũngĩnibatara no anyone. Ni na nĩ ũgũcoka twakiuma ũmĩandĩke hau andũ megũkũmĩona. Nĩgetha rĩu tondũ nĩ wakĩmenya ceceni rĩu ĩkĩrĩ kũu no igua andũ aingĩ makĩrĩ o hau wamera wĩna kũtamatarĩrie wega makĩiguaga tondũ mahota kuga nĩ ndĩragũteng'eria niĩ. Mũndũ wĩ gũkũ mwena wa Kenya kuonana nawe tũngĩonana raithi mũno tondũ ũngĩgũtia ndũĩ Nairobi nĩyo center of the country. Rĩu wĩ Nairobi niĩ ndĩ haha Kahawa West na ngũkorwo ngĩkũhe namba yakwa nĩgetha ngorwo ngĩkũhe directions nĩyo 0702 919 303 gũkũ nĩkuo studio B ĩrĩ.
ngĩenda tũkorwo tũgĩka interview kana ũngĩkorwo na kaũndũ o gothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩmenya ta Njũng'wa ya diaspora ũgũtũkora gũkũ na maũndũ magĩkorwo me good. Nĩ ũrakĩmera magagĩgwĩtĩra kawĩra ga gũ-stream no tũrakĩenda mbeca ndũgakĩhũte mũno. Ũyũ mũtaaramu wa ma. Ũkona kambuni hau. Rĩu tũrakĩmera. Rĩngĩ nĩ mũgũnda. Kambuni hau rĩngĩ nĩ mũgũnda, rĩngĩ nĩ electronics, we kambuni yaku na nĩ wenda ĩkorwo ĩkĩ-advertise gũkũ kwa Njũng'wa diaspora, gũtirĩ kambuni tũtangĩkorwo tũkĩ-advertise nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũrehera ma-client hau. Ĩ hihi no ũkorwo hau no ũkorwo na igongona o rĩothe, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo live streaming, photography na maũndũ mothe magakorwo me good. Na bado tũkoragwo na sound nĩ ũndũ wa kũgemia igongona rĩaku rĩgĩkorwo rĩ very good and very nice. Namba yakwa tũoyo 0702919343 0702919343 ti ũngĩ nĩ Kanyongo man. Ĩni matiaikana mũno na niĩ njĩtagwo Karanja Mũngai tũragũmĩrĩte tikĩrĩ ndĩragĩcenjia marĩtwa. Namba yakwa nĩ ya gũkũ Maria Kani 2052405946 ĩyo tio ĩkĩ ya ceceni ya Maria Kani. Tũhagwo kawĩra nĩ Njũng'wa tũkaruta ũguo na tũgagĩtangana tũũndũ tũgagĩceneka ũguo tũmaũndũ ũrĩa kũrathiĩ. Na kwĩna tũmaũndũ tũingĩ Kanyongo nĩ arĩrora na kũu tũgoka tũgatwanĩka haha tũgagĩthũrima. Hau nĩ ma. Ĩni. Yes. Ĩni rĩu ũmerĩte ũguo ithĩ ndwona nĩ megũkena nĩ mekũigua ta marĩgwĩta. Nĩ kwanjĩrĩria kũigua thimũ na ihenya mũno andũ me hau gakuhĩ magĩtonye ga-studio mũteretange nao tũkĩigua ũrĩa megũkiuga. No arĩa mekuma angĩgwĩta kana nĩ ũkwenda gwĩtwo nĩ angĩ. Ndũĩ kũrĩ andũ meka kũrĩa Ngabu, kũrĩa Saudi Arabia, mathĩna nĩ maingĩ rĩu ndiramenya wamera. Tũrĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo tũrĩhũthagĩra mĩtambo magokaga live. Toguo twĩ live rĩu. Tũrĩ maikagia mĩtambo tũkamathondeka goka live streaming na maũndũ magakorwo me very good and very nice. Ĩni. No mena mĩtambo ndĩgũtũra ĩthũka matũhoere ĩtie gũthũka nĩgetha tũkamahe ũhoro nĩguo. Nĩkũmonia mawĩra tũrĩũkaga na othe magacia haha othe. Ĩni no mere rĩu mũndũ enda kũnjũria kĩũria wamera tũrĩcemanagia rĩ? Sunday kuma thaa 2 nginya kĩndũ Sunday nginya mathaa marĩa tũrĩiguaga gũkahoria. Tondũ tũtirakĩrio nĩ mũndũ. Ĩno nĩ itũ tũrĩakagia twenda. Mũndũ ũkwenda kũria kĩũria atĩ Amerika tondũ njiguaga andũ angĩ moragia Amerika rĩ ona mũikaraga igũrũ kana mũikaraga thĩ. Tondũ kuonekaga tarĩ kũndũ hihi unĩki. Ona gũtuĩka ndikĩũĩ gĩthũngũ mũno ndiathomete ndĩ kamũndũ gatathomete ga gĩcagi. No nĩ njiguaga andũ makiuga tũmaũndũ ta tũu. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ. Mũthenya wa Sunday o Sunday kuma thaa 2 tũrĩkorwo tũmathondekeire ka poster. Tũkamacĩra nĩgetha magakorwo marĩ alerted. Ĩni ũkamaikĩria magaikara mo nĩ tũragĩũka. Magakorwo makĩmenya twaingĩra mĩtambo-inĩ kuma thaa 2 nginya mathaa marĩa tũrĩkĩhotaga gũkinya. Na gũkĩringana nĩgetha nginya tũhote kũmaihũria ciũria ciao ciothe. Ĩni tũkahota gũcokia ciũria. Rĩu twĩnawe hau mere ciũria nĩ tũgũcokia cia gũkũ na ũgacokia cia nakũu Nyairobi tondũ ndimenya ũhoro wa Nyairobi ndaigua kũu no kũrĩra nĩ kurire nĩ kwarire rĩu ndeto icio no na ndingĩithĩria tondũ ndiramenya mbura ĩroira ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. No kwĩ hĩndĩ ndĩone we atĩrĩ Kanyongo. Nĩ ndĩronete rũhuho rũrahurutanĩte kũrĩa nĩkũ Ndeia na kũrĩa kũngĩ toĩ kana nĩ Njabi-inĩ na kũu ũguo. Rĩu gũkũ rũhuho rũu nĩ rũru mũno andũ mendaga mangĩrua na rwendaga arĩa mekuo magakoma nyũmba flat tondũ angĩkorwo nĩ nyũmba higa gũkũ tũmĩtaga tornado nĩ ũragaga andũ mũno. Na rĩu twacokeirie Ngai ngatho nĩ kuona Kenya tene magetagwo karũhuho gaka ngoma ciaka itiagĩũkaga ciĩna hinya mũno no tũngĩ no twakĩũmbũraga tũrũkũngũ ũguo. Rũrĩa rwĩtagwo rũhuho rwa ngoma. Ti ngoma nĩ rũhuho rwa kawaida nĩguo andũ makiuga no rĩu gũkũ rwĩtagwo tornado nĩ kĩũndũ gĩũkaga kĩa rĩera. Ndĩrakiuga kũringana rũrĩa rũkaga rũhurutĩte kila kĩndũ. Ndũrĩ waiga atĩ nĩ rwa ngoma. Ngoma nĩ gathuri gakũrũ gatingĩrĩra. Gathuri kau nĩ gakũrũ we. Ũkĩririkana mĩaka ĩrĩa gathuri kau karĩ kuo. Ndigwĩciria kena hinya rĩu. Ũrĩa kwarĩ kana ũrĩa kugaga. Tiga ndani ndĩrakĩgeria gũkuonithia
no wetha ona ithuĩ tene noguo tuoĩ kaĩ ndĩrakĩrega Kanyũngũ kaĩ ndĩrarega Kanyũngũ mani ndirarega Yeah, very good. ona ithuĩ tũigaga atĩrĩrĩ nĩ tũrũguo no hĩndĩ ĩyo tũtiagĩkoragwo twĩ tũru mũno no nĩũgũkĩona nĩ kombũra nguo na tũmabati ũguo no rĩu nĩwona nĩ kũrorokĩte rũkĩrĩtie weight ndĩgiana na kũu nĩ ndĩrakĩonire anyway ĩni rĩu ngakiuga ciũria ciothe no tũgacokia tũrĩcokagia mũthenya wa Sunday nĩguo na niĩ no Saturday tũrĩmarehagĩra mũgithi tũgũbanga na mĩbango ĩyo gwĩtagwo kwĩrimũ rĩu tũkũbanga na tondũ rĩrĩa njũkaga rĩgĩkũhũra rĩu niona no mũngĩndunya tũrũmbo hatirĩ mbara mũine mũgithi wanyu niĩ ndĩhoyaga tũhinda tũngĩ gakĩingĩra gacũ gakwa ndĩ wiki ndũĩ nĩ inyuĩ aingĩ na kũu Kenya hatirĩ na thĩna na rĩu ndĩrona tũthiĩte ndagĩka iria tũkũhetwo nĩ Njũng'wa Diaspora Television ndiũĩ kana Kanyũngũ he ũndũ kuongerera kana nĩkwenda tũgĩthiĩ na mbere na mũno makĩria tũkwenda kũmenyithia eroreri aitũ tũmaũndũ tũtiganĩte toguo twaria kũmamenyithia ceceni ĩkwĩtiarĩ na ndigũ hostĩte mũthuri ti Kanyũngũ nĩ njamba njĩthĩ na nĩwe gũkorwo na ceceni itũ mwena wa Nairobi o ta ũrĩa ndamwĩraga na ndanoiga hihi Ngai no agakinyia ihinda na kũgĩa kanyũmba andũ marĩtonyaga hau na ngahoya Ngai mũno nake ateithĩrĩrie Kanyũngũ etĩkĩre kũruta wĩra na etĩkĩre gũkorwo hihi akĩmũhũthĩra na njĩra njega o ta amenye mũrĩ wateja rĩrĩa mwathiĩ mũrĩ andũ take ndĩmũnyitanĩire mũgathondeka bũrũri na kũruta wĩra wa ngoro yaku ndĩmwĩraga kũu ti kwega na ũngĩigua nĩ gũka Kanyũngũ mũkũheana mũgũteretanga na ũngĩkĩigua ta ũguo Kanyũngũ aiga angĩkorwo kwĩna kawĩra nĩ gũgĩtũhe na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ hau nĩma tũrĩmandĩkagĩra namba hau thĩ na niĩ njĩtagwo Kanyũngũ man ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka mĩtambo-inĩ ya Njũng'wa Diaspora ndakĩ-introduce ndĩkoragwo gũkũ mwena wa Nairobi na namba yakwa nĩ ngũmwandĩkĩra harĩa page-inĩ ya Facebook koguo ĩgũkorwo ĩ more easy gĩkorwo na kaũndũ gothe na magĩtũsupport mũno Njũng'wa page nĩgetha tũgĩthiĩ o tũgĩkũrĩte twĩna follower aingĩ na tũragĩkena na arĩa matakĩtũmĩte thutha matume ona tũngĩkinyia follower ta ona no ngiri igana rĩmwe ngiri 20 tũkĩambataga ũguo no tũkĩona hihi ta tũragĩthiĩ wega na makĩria mũno mũtũhe subscriber cianyu nĩgetha hihi video yothe hihi twagĩka kana show icio igwĩkĩrwo Nairobi kana kũrĩa kũngĩ ĩgakorwo hihi ũgĩkĩmĩona live ndiũ kana Kanyũngũ hau ũrona atĩ no ndĩigua ta ũrakĩmera kana ũrĩthiĩ live kana tũrĩũkaga twĩ live ĩrĩũkaga ĩka live atĩ ona nĩ ũrakorwo na conversation ũramĩona kĩrĩa tũngĩmahoya no ũgakorwo kĩ-like gũ-comment na gũ-share ũcio nĩ mwena wa Facebook naguo mwena wa YouTube ũgakorwo kĩ-like ũga-comment na ũga-subscribe na ũgakorwo wĩkĩrĩte ka-notification gaku karĩa karĩkũ-notifyaga atĩ nĩ twaingĩra live na ndũkariganĩrwo gũ-share nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ na maũndũ maitũ magagĩkorwo me very good and very nice. Good. Gwĩciria Kanyũngũ tũngĩkinyia hau nĩ hega twambe tume hanini kwĩwatenja nĩgetha rĩu tũkĩmenye ũndũ ũcio ũngĩ na tũkĩmere magĩe na mahinda mega arĩa megũkĩrera nĩ njũĩ bũrũri wa Kenya aingĩ nĩ makomire mathaa nĩ mathiĩte no ingĩtia kũu nĩ thaa cigana haiya nĩ gũtukire nĩ thaa kenda nĩ thaa ithano anga irakinya kana nĩ cigana thaa 11 nĩ thaa ithano gũkũ nĩ atĩ oiga 11 itihĩtũkire ithe tiguo ndĩiga nĩ ithano gũkũ nĩ thaa 8 cia mũthenya agĩcokia gatho mũno nĩ ndĩramenya rĩu kuma thĩna nĩ wamenya ithe tigakwĩra kwĩna mathĩna maingĩ rĩngĩ ona nĩ ũkũhĩngĩka ũkarigwo thaa cirathiĩ atĩ ti ũndũ wa gũkĩhang'a nĩ gũkiumaga rĩngĩ nginya ona thaa ndũramenya ci mbere kana ci thutha ona gũkũ tũkĩhang'a rĩngĩ ũkonaga nĩ gũtukire na ndũrĩ ũramenya kana nĩ ũrĩire ũkariganagĩrwo kana nĩ ũrarĩire ũragia kana nĩ ũrĩ ũrarĩa nĩ mũndũ ũrĩ wona mũndũ ariganĩirwo nĩ kũrĩa aiya wetekaga tu ũragia mũndũ atĩrĩ nĩ tũrĩ tũrarĩa kana no wĩra tũraruta ndĩonaigua no kũng'eng'ana economy cia igũrũ kũndũ guothe to Kenya economy nĩ njũru kũndũ guothe hĩndĩ ya corona yokire reke ngwĩre noguo kwahĩtanirie biũ ona igua no tũragĩthũkũma ũguo no korwo citikĩninanagĩra nyeki no gũkĩrĩ ũrĩa maũndũ Ngai abangĩte andũ ona raini kũrĩ o mũndũ ũkĩrĩ igũrũ kawĩra ge kwagĩrĩra no tũrĩa wonaga andũ mathiĩ marigiti Kanyũngũ kwĩ mũndũ ũkũhĩa arĩa angĩ kwĩ mũndũ ũtekũhĩa ũngĩendirie thũkũma ciake wega ũngĩna indo kĩirie ng'ombe tũrũgano tũtũ tihĩndĩ twaga ũcio nĩ ũndũ nomo mũndũ ũngĩahingũrire mũkawa ũyũ nĩ endirie cai ũyũ wake nĩ gũita araita rĩu tũrũgano ũngĩahingũrire nyama ciake nĩ igirire ona nĩ gũcamũkia akendia
tubukiza nongeraiga na ni thiriri arenda kurora kanundu kamburi acomere andu nona hau nĩ mathĩ ni riu ukeraga andu mundu arathimithagia wira wake we mwene ndaketere kurathimithĩrio nĩ mundu gutire wetemaga gitemera uria ungi hau nĩ ma ni we gutire wetema wona mundu akiria kanyama ndugeciria ati ni egukuhe hanga wethaga akuhe muthi rucio kaheo no ukaigaga ni kuru andu ukaigaga ni kuru andu makarigwo atiri kanyungu ariga ni kuru niki kumbe irio urarite kanyama ga gucinwo na riu nduri ni hutire uraria ngima na thukuma rute wira oguo woiga atiri wira ndugacagurwo ene ona tene tutiacaguraga wira ni turi uko uguo tukiaragia tucu tugagathie ngimaheage uria ndanake tukirona ni tumathina ona mona hihi njitite karuku uguo kuhindi ndari na kamuhu uguo kaingi uguo ndingiatarigwo mathahu ma mundu wira kanyamu no riu ndikiri na tuirio wendia gite ndingikiuga ni twaguo uguo muno ni we aca wina irio uga wina irio tiga kuriria aria angi ni we Rewe Kanyogo urenda kwanjiriria kuriria urariria andu aria angi na angi maretha mutu na ringi we ona riurite gakima hau oiga ati kanyambe nene ndigegira zodi mutu aiya riu nona nikio ndeiga andu atiri watu agwe kuhutwo mugoka handu mugakira ki ukamenyaga hari ona kindu kina thina no ndukuige gutire mbia wata kuona mundu akuringirite coffee uru muno akwira tie guthetha andu rege gutire mbia nduthio karute wira riu angikorwo guo kugite mbere okawira karia keho na ka mwako na nduri kanyamu muko tengera hau muthenya ucio eno ni ndarutaga wira wa mwako Nairobi hindi twahego ciringi 15 muthenya ciringi 90 juma ciringi 15 hai ati karathaka we 15 bob ciari mbeca nyingi muno kimya kimwe kana yo ciringi 90 that's a lot of money aiya ndwene mundu murona haha Ohedio rĩrĩa mbũri yaumaga nginya ngiri ndaigua mbũri yauma ciringi 25 tene riu ndũĩ wene kũigua niĩ rĩu ndĩ kĩmwana harĩa ndambĩrĩirie kũgũra tũbũri tene mũgima rĩ ndagũrire kabũri ka mbere ciringi 45 tondũ ndirikanaga guka akĩheaga story mbũri yake ya mbere yagũrire ciringi 20 anga 25 ĩni Gaya ndamenyire mbeca yukagetete value. Taici ndona ndora uria yambatite ndora taici 164. Tau kondi na mbeca, tau kondi na gatora gakwa ngagaikia na kuu bengi ikimukombagire na kuu cigaikaraga na hau ona no njigue wega riu ona ndire nawe uraiga ati mbeca urenda urehie-ini Ya ndutawe taici wenda no gukena murakena tondu ndinyu mudira na mandora riu Kanyũngũ ũguo uraiga no wega riu tondu nĩ iria turakĩheo mũcara tũgwĩka atĩa oneo wathiĩ Ngeretha nĩ paundi wathiĩ kũrĩa kwa airĩtu aitũ andũ acio aitũ marahinyĩrĩrio mũno kwanja we Kanyũngũ kwaria ũhoro ũcio no nao ũmathaithe mbeca iria maheagwo kũrĩa mwena wa ngabu nĩ tũnini mũno ndiũ tũnyamũ tũu twĩrĩhagwo anga ciringi 9 kana nĩ 5 arĩkũ kule Saudia nyamu ya kuu real jigo eriki agai 42 etagwo tero iga wa metado real ni cio maheagwo ndake tondu ni ngeragia na ndire andu aingi muno kuria ngabu na ni ndimaiguagĩra thaka mahoera Ngai muno mateithie riu ngiri 27 na wala nicio mahuthiro mao na ni irirwo kuria nginya ciathira andu acio mainukaga matari kindu makaga ni ona gutie kindu kia makagia ta kiuciciari ni njiguaga ihoru no ningi Ngai no kumateithia riu tuguthi tukiaragia no tumekire muoyo no tumere atiri to tuguthondeka grupu WhatsApp group nigetha makamenya aria turathii live na wadi aria winao mwena waku na ni adi mwena wakwa gukorwo ya adimi na ni nigetha wadi mwena waku na mwena wakwa nigetha tuciage issues citu tumateithĩrĩirie matige guthira mundu atige kuinuka ningi muno mainukite me moko matheri niwetha magokaga live streaming ini citu magakorwo makitwarithia
Ndä na andå aingä må no mekuma njå ciåria magana maingä må no ndageragia gå cokia harä a ngå hota no rä u no Ngai no mwega tondå ndiremagwo må no no ndä ngeragia tondå rä u no tondå wa matha maingä rä ngona nä tå tha tå rä a tå tarä iria må gä kå yå oigä te rä u hau tiega haya Kanyongo rä u kwenda tå kinyie cå hau na tå kigie horo kana å kwenda atä å ndå å ngä å kwenda kå merera å kå riganä irwo ngwenda gekinya hau etha Sade tucemanie nao twina mahinya rä u nä twamahe rä u hope ya Sade tå gokona cå na mwä hoko tå rä å kaga na mwä hoko Sade ni kä reke tå kä maigä re å horo rä u nä thengio må no athikä rä ria na eroreri aitå a Jung'wa Diaspora Television tuma na må thuri ti Kanyongo nao nä njamba njä thä nao nä arä kä gä a na må ciä nä we tå kå memerekagia nake tå gå teretaga nake ngamå host o tå rä a ndäramwä rä te nä getha må menye harä a akoragwo bå rå ri wa Kenya o harä a å rä namba ä yo akå he nä ekå hota gå kå host bata nä mwarie nake å kä må he ka message na njä ra ä rä a å kå må he na nä å ngä he ka message å ngä akå må nyitana namba ä yo ngä gweteire namba yakwa nä ngå cokera o rä ngä nä +1 205 2405946 ä yo nä ya gå kå America rä u å ngä kä he ka message ndå kahå rä re mathaa motukå tondå thaa nä itiganä te må no gwitå ngenda kå nyita wega nä thaa ĩmwe ya hwainä tondå nä guo nani ndä rokä ra gå kå nä thaa inya kana thinacara no rä u kuma thaa 11 hä ndä ä yo ndiå kä rä te å guo hä ndä ä yo thimå ndingä kuoera no wone hitarä matharau rä u tå maå ndå ta tu å guo rä u ngä he ka message gaku nä tå kåhota hihi gå kä nyitana na makä ria må no ngä kä njaga no gå kä ona Kanyongo akä rä o hau na hihi ciuria no tå rä gä thiä tå gä cokagio tåguo Kanyongo akä aria nä mwena wa Nairobi na no ekå geria gå kä må tirä na njä ra ä no kana ä rä angä na ngacokia ngatho må no kå rä we Kanyongo nä å ndå wa gwä tä kä ra kå rutithania wä ra na Jung'wa Diaspora Television na nä ngå Ngai nä gå teithia na nä gå thiä na mbere na nä njå tå korwo twä kä å kä må ndä ona mwanake må nini na nä njå nä gå tä kä ra kå ruta wä ra kå rutithania naniä na nä getha Jung'wa nawe tå tindä ke harä a kå hota nä tågagä tå kä ranaga tondå tå kä rä o athuri gakwä ra haha nä tå kå gwa na å getä kä ra rä u wakä nja haha må the no å kä re andå maitie gå ikaga må no kå gå ta magakä njikä ria kanyamå na rä u ona ndigakä menya hau egå gä thiä atä tuge nä thengio må no nä å ndå wa gå tå he mahinda manyu rekei tå kinye hau Ngai amå rathime må no nä å ndå nä kä hwainä kä ga kä bå rå ri wa Kenya nä thaa ithano njå andå aingä nä makomete na angä metoro we å gå kä ra gå twä rorera tuma show live na nä tå gå kena må no å gä twä subscriber yaku na å gä thiä na mbere na gå cia gå comment nä getha tå gä å ka må thenya wa Juma tå gakorwo tå goka kiumia Kanyongo nä guo nä gå ka Sade ya gå Kenya ya Kenya mathaa ma thaa igä rä cia hwainä nginya ithatå nä må kå heo hihi kaå ndå wa gå tå ma må menye Mr Kanyongo nä egå korwo eka kaå ndå kau nä getha hihi må korwo må chonjo tå gå kinyia hau.